Kũrũmĩrĩra homa ya coronavirus gũthiĩ na mbere na kwĩyenjera mĩri gũkũ bũrũri-inĩ na gũthararia mawĩra maingĩ honge-inĩ itiganĩte mũno makĩria ũgendi. Andũ aingĩ nĩ matete mawĩra makĩria andũ arĩa mehokaga ũgendi kwendia indo ciao. Na nĩguo gũtigĩrĩra aruti wĩra kaunti-inĩ ya Mombatha itũũra-inĩ rĩa Baharini nĩ metiria mũtũrĩre-inĩ ona thengia wa moritũ macio, gĩkundi kĩmwe gĩa atumia 37 nĩ mahũgũkĩire biacara-inĩ ya ũthondeki wa thabuni kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa maretĩĩra kuona nĩ ũndũ wariũkirie mwĩhoko wao mũtũrĩre-inĩ o rĩrĩ wakoretwo kunderete. Tunatengeza Jik, tunatengeza sabuni ambayo ni multipurpose, tunatengeza Dettol, tunatengeza acid ambayo inatumika kwa kutoa zile strong stains. Lakini katika ule mshtuko, kumbe Mungu alikuwa na sababu. Alikuwa anataka kutufungua akili tusiwe tunaketi, kwa sababu sisi tulikuwa tumetegemea ni mzungu akija tupate pesa, tupate school fees, tupate chakula. Akienda tumefunga vibanda, tunakaa nyumbani, tunakula zile pesa ambazo tulikuwa tumetengeneza wakati wa high season. Hĩndĩ icera ritũ tũkamakora magĩthondeka thabuni wa rita 10 ũrĩa mendagia ciringi 60 na mũthia-inĩ makemathĩra ciringi 600. Phili Kadzo mũiga kĩgĩna wa gĩkundi gĩkĩ nĩaratarĩria ũrĩa magĩire na rĩciria rĩrĩ na makĩnyitana. Madam Kathy kupitia Women in Tourism akatupigia tena simu kutuelezea, je, kunaendaje huku chini ufuoni? Tukamwambia hakuna kitu chochote. Tukaletewa barakoa, alafu akatufunua macho, akatupa akili nyingine. Kwa nini tusijaribu kutengeza biashara ya sabuni? Ona gũkorwo wĩra ũyũ ndwambĩrĩirie kũnyita thing'a ta ũrĩa mangĩenda, moigĩte nĩ mambĩrĩirie gwĩka manene mũtũrĩre-inĩ na oho makahota kũiga mbeca ingĩ keheri-inĩ iria cikamaguna matukũ-inĩ megũka. So ninaona tukipata wafadhili tunaweza endelea vizuri na hii biashara na ikainuka, kwa sababu sisi tuko na account. Ile account huwa tunahitaji tupate pesa tuweke kwa account. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Consolata Ogutu nĩorĩtie thirikari kũmateithĩrĩria na oho akwaria mũingĩ kwĩyumĩria kũgũra indo ciao muoroto arĩ mekũria mũtũrĩre-inĩ na oho mateithĩrĩria thirikari harĩ kũhingia itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri. Kuna hata watu Malindi ambao wana pesa zao, kuna hata wanasiasa, kuna watu wowote ambao wanataka kusaidia makundi, waangalie kundi letu la Baharini Women Group ili watukuze kwa yale mambo mengine hatuna. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩetwo Baithira wa Kĩhara.